Wĩra nĩ ũrĩa ũtarĩ mwambie na ũwetereire ũwambĩrĩrie. Cemania na Joseph Njogu kuma itũra rĩa Njabini kaunti-inĩ ya Nyandarua, ũrĩa ũrutĩte wĩra wa gũtega huko makĩria ya mĩaka 40 arĩ njĩra ya gwĩcarĩria ũboco wa o mũthenya. Njogu nĩ atarĩirie ategaga huko akĩhũthĩra mũtĩ, waya na nyeki kũrĩa arĩhagia o ĩmwe ciringi 100, gũkũ akiuga rĩrĩa ategaga nyingĩ akinyagia huko 55. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Joseph Njogu, na ndutaga wĩra ũyũ wa gũtega huko. Nĩ mahinda manene kuma rĩrĩa ndarutirie gũtega, tondũ nĩ ta kĩndũ mĩaka 42 kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie gũtega. Ona gũkorwo atĩ wĩra nĩ wĩra, tondũ nĩ ngĩrutaga mawĩra mangĩ, nĩ ngũkoragwo ngĩhunjia huko. No ũthiĩ kũndũ na ũtege huko kuma 25, na huko ĩyo i 25 rĩ, kaingĩ na kaingĩ gũkũ tũrĩhagia huko ciringi 100, tondũ no itũra. Ona korwo no gũthiĩ na nja, no wĩrĩhie huko ĩyo ciringi 100, angĩkorwo kũringana na ũrĩa mũndũ ũcio ũgegũkorwo akũhete security, mũndũ ũcio ũrathiĩ gũtegera. Ũguo huko huko ciambagĩrĩria kuma 25, twambagĩrĩria gũtega huko kuma 25, arĩa ategi, mũndũ ũramenya nĩkĩ areka. Ciambagĩrĩria kuma 25, ũgĩthiĩ na igũrũ kinya no ũgĩtege nginya 55, no itingĩkĩra 55. Rora ũguo no wone huko ĩyo nyene, niĩ ndĩmĩtegaga na rũthĩgĩngĩ na kamũtĩ na rũnyeki. Ũcio nĩ ũndũ ũtarĩ woneka thĩinĩ wa Kenya, gũtirĩ mũndũ ũngĩ handũ ũgakora handũ mũndũ ũgũtegete huko na waya na rũnyeki. Ũhoro wa kũrĩo kwa huko nĩ kaũndũ karĩ na thĩna. Nga huko ũmũthĩ ndĩrĩ kũndũ ĩngĩkorwo ĩkĩrĩo, na ĩngĩkorwo ĩkĩrĩwe kũrĩo ta nyama, tondũ harĩa niĩ ngũmenya gatagatĩ ka mĩaka ĩyo ndambĩrĩirie gũtega huko. Huko gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga ĩrĩo nĩ mahinda ma mũthũngũe gũkũ, tondũ mbucĩrĩ ndĩarĩ raithi kuoneka. Na huko ĩkĩrĩo yarĩagĩrwo mũrimũ wĩtagwo wa malnutrition. Na malnutrition kũringana na ũrĩa tũthomaga tũiguaga nĩ mũrimũ wa gũkũrĩa irio iria mũthemba ũrĩa ũtagĩrĩire. Ũguo ihinda-inĩ oro rĩu, Simon Njihia ũrĩa nĩ mũrĩmi wa waru na mĩciri, nĩ augĩte huko nĩ ĩkoragwo ĩkĩmagagia na kũmatũngia hathara nene, amu ĩrengaga mĩri ya mũmera na gũcũngĩrĩria mũmera kũhoha. Wĩra wakwa ndutaga wĩra wa kũrĩma mĩciri ya export, na waru na mboga. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũthĩnagia gũkũ Kĩnangobu nĩ mũmera ũcio wĩtagwo huko. Na huko nĩ ĩtũthĩnagia mũno, tondũ wĩna ĩka ĩmwe ũngĩgĩkorwo kwĩna huko igũkĩra thate, nĩ ikoragwo ikĩharia mũndũ kĩrĩa erĩgĩrĩire kũruta. Tondũ huko ĩno yũkaga na thĩ ĩkarenga mũmera mũri, na mũmera ũcio no kũma ũmaga. Nĩkĩo twethaga mũthuri ũyũ gwĩtwo mũkũrino, tondũ mũkũrino ona wamũtiga gũkũ, gũtirĩ hĩndĩ ũrĩkora arutĩte huko yake na nja, arĩkũrutĩra huko iria ci gũkũ, na agokaga gũtarĩra na mathabu marĩa mwarĩtie. Kĩndũ kĩrĩa gĩtwaraga mũrĩmi mũno nĩ huko, tondũ huko ĩrameria mũmera wothe. Ndĩngĩeterera atĩ uge gatambi gokaga nĩ gekũrĩo na wiki na gatigakorwo gathũkĩtie thĩinĩ wa mũmera ũcio, kũguo wakahũra no gagakua na mũmera ũthiĩ na mbere. No huko rĩrĩa yoka ĩrengaga na thĩ mũmera ũcio ũgatuĩka kĩndũ tũhũ, kũguo mĩnoga ya mũrĩmi yothe ĩgatuĩka ya tũhũ. Huko ingĩrwo ndikuga ndingĩtĩkĩra, angĩkorwo ĩkũrĩrwo gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire, kĩthondeke kĩroretwo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa kĩagĩrĩire. No angĩkorwo ngũrĩa huko atĩ no ndĩe, no ngĩkĩrĩire nĩ ũndũ wa ng'aragu ngũkĩhota gũkua rũciũ. Ona gũkĩrĩ ũguo, Njogu nĩ akinyĩrĩirie wĩra wa huko nĩ ũrĩ ũmathio mũnene, kuona nĩguo ũkoragwo ũrĩ mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ wake, o ũndũ ũmwe na wa andũ a nyũmba yake. Wĩra ũyũ ngwenda kwaria ũhoro wa bamĩrĩ yakwa, njaria ũhoro wa bamĩrĩ yakwa. Ndĩna ciana 7, na ciana icio 7 hatirĩ mwana ona ũmwe ũkoragwo akĩrĩo nĩ thĩna wa mũthemba ona ũmwe. Na mbeca ciakwa ndutaga haha he huko, tondũ ona andũ aingĩ arĩa mena makari na andũ angĩ mena maũndũ manene mekĩte, ti aingĩ makinyagia 100 nginyagia 800, ngakinya nginya 1000 na mbia. Ũguo ũteithio wakwa rĩ, ũtũũro wakwa nĩ huko, kũrĩa gwakwa nĩ huko, bamĩrĩ yakwa ĩgĩthoma nĩ huko, karũgendo thiaga nĩ huko, ngona maũndũ makwa mothe rĩ makabĩtwo mothe wega nĩ huko. Ũguo na ndingĩkorwo ngĩthiĩ kwa mũndũ kwa neighbor gũthiĩ gũkomba ciringi 100, na kũngĩgĩa ũndũ ũngĩtũma ngombe rĩ, no ngombe ciringi ta 500, tondũ ndathiĩ wĩra ndoka hwainĩ nĩ ngũmũrĩha. Ũguo ndirĩ wĩra ũyũ nĩ ngabĩte na njĩra ciakwa ciothe. Ngĩribotera ceceni-inĩ ya Mahiga 3, njĩtĩkaga Mũthoni wa Gaicuru.